Arimi matũra-inĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte, na rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri araroka kwarĩria bũrũri kuma mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Arimi matũra-inĩ nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩerethera matanya mao na maũndũ marĩa mangĩkĩenda gũkorwo makĩigua, marĩa magũkorwo makĩhutania na ũrĩmi na gũtũma hihi mĩhang'o yao ya o mũthenya ĩkorwo ĩgĩkĩhũthahũtha. Na haha ndĩ na arĩmi kuma Gatono Gatũndũ ya rũgongo, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha magĩtwĩre hihi mĩhĩnga ĩrĩa marakorwo makĩgomana nayo o mũthenya na maũndũ marĩa mangĩkĩenda gũkorwo magĩkĩigua. Njĩtagwo Sir David Ngugi, and ndĩ mũrĩmi. Tũrarĩria ũhoro wa iria na ng'ombe nĩguo ngwarĩrĩria. Ũrĩmi wa iria na ng'ombe nĩ ũkoragwo na challenges na wĩna benefits as well, but just to mention a few of the challenges. Challenge ĩrĩa twĩnayo mũno ĩrĩa nene nĩ thitima, tondũ rĩu ng'ombe ta ici waciona nĩ cirabatara kũrĩa na irio icio nĩ cibataraga gũthĩo, na nyingĩ tarĩu haha hatirĩ maĩ, hatirĩ borehole, tũgucagia maĩ kuma kũrĩa ngurumo, kũrĩa rũĩ. Rĩu kwambatia maĩ mau na gũthĩa irio icio, it costs a lot of money, so that's one of the challenges. Another challenge is the cost of feeds. Wakora rĩu ta no, for example, I might be able to afford, no hote ku afford, no rĩu no kore kwĩ mũndũ atarahota ona hanini. Rĩu ũrĩa ingiuga about that nĩ our president arore ũhoro wa arĩmi ũrĩa mangĩheo access to grants and loans nĩgetha mahote kũgũra kana kuona irio icio cia ng'ombe, arabu nyingĩ harĩa thutha no mahote kũrenganĩra na iria ta ũrĩa tuonaga arĩmi a ngũkũ magĩka. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũrĩmi ũngĩ wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa makorobia, makandamia. Baba witũ tũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku twĩre atĩrĩrĩ, makorobia, makandamia nĩ makoretwo makĩrĩ na mathĩna ma mathogora. Ũngĩtanya gũkorwo ũkĩigua mũtongoria wa bũrũri akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thoko ya magetha maya na njĩra ĩhana atĩa mũthenya wa rũciũ ũrorete harĩa? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Apostle Eli Kũng'ũ Kang'ethe, na ndĩ mũikari wa gũkũ Gatono. Gakoretwo tũkĩrĩma makorobia na avocado na tũkarĩma kahũa, no icio ciothe nĩ ikoragwo na challenges mũno, especially ta kahũa twatwara gĩthĩi-inĩ nĩ gũthiaga rĩngĩ gũkaga mbei ĩkaga gũka wega, tũgakorwo tũgĩtaxwo maũndũ maingĩ, ona nginya mũndũ akaga gũkorwo akĩona profit, akĩaga kĩndũ. Avocado nayo tũgũragĩrwo nĩ brokers. Rĩu brokers ici ciroka ciagũra, no ũrĩa marĩkwĩra makwĩra ciringi ĩmwe, no wĩtĩkĩrire ũguo tondũ ndũrĩ na gwa gũtwara. Koguo nĩ tũngĩũria our president thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, tondũ makorobia nĩ maingĩ mũno, tũthondekerwo factory tũrĩhotaga gũtwara makorobia maitũ hau, tũkagũrĩrwo na mbei ĩrĩa bei njega, na nĩgetha mbeca icio nacio tũkarĩhĩrwo thĩinĩ wa bank, tũkahotaga kũgĩa na access ya kua roni kuma bengi, nĩgetha tũkahota gũkĩta our problems. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ uge wa arĩmi kuma gũkũ Gatono Gatũndũ ya rũgongo magĩkiuga no makĩende maũndũ ma thoko, ũhoro wĩgiĩ irio cia mahiũ makorwo makĩarĩrĩrio nĩgetha magagĩkorwo matakũhũma mũno na thogora wa gũciarithia kana cost of production ĩgakorwo ĩtarĩ ya kũmahinyĩrĩria. Kuma gũkũ Gatũndũ ya rũgongo handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.